Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya Gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Ngai we mohidi, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihi. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire, tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli, kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu nĩwamũkĩra. Magendo na Ngai gacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire. Mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makĩrĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo.
ukite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthingu atumire gikuo kiingatwo muraika kiuma iguru akihingura mbirira Ngai akimuriukia na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru ukite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene ikumi mirongo iri na ithatu nginya mirongo iri na ithano ningi niturumie uhoro wa kirigiriro kiria tumburaga tuteguthangania nigukorwo uria watwiriire ni mwihokeku hamwe na uguo nitwicuranie uria tungiarahurana mundu na uria ungi kiroho ningi tutigatige kunganaga hamwe na nikio Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwitira ngwataniro ya mahoya ma guthathaiya Ngai gukumia Ngai kugoca na kurehe magongona maitu kuri Jehova Ngai ni muthenya wa gatano ga tariki 1 mweri wa 4 mwaka-ini wa 2022 ni kwambiriria thaa 2 cia rucine ni kuria kigongona-ini gitu gia Theophilus Church Kawangware 46 oro haria Sokoni stage thiini wa building-ini etagwo Tumaini Plaza ririkana ni gatano ka mbere oro ka mweri tucemanagia kigongona-ini gia Theophilus Church mwena wa Kawangware ciahanda thaa 2 cia rucine Ngai arotuiga na tukinyanirie muthenya ucio amen. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Okire mwega hwaini we wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. We karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na we thiini wa utungata-ini uria tuhetwo ni Mwathani nigetha tutungatanie nawe tugoce Ngai uria watwitire na twitikie uthamaki uria turi thiini waguo ni wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na twitikie ni atuhotaneire ni atuhonoketie ni aturuwiriire bara cia mithemba yothe. Mwathani arogocwo. We karibu sana o hari uri uigwe uiganiire ni tondu wa Mwathani ni kuri aria mari thiini wa mabururi ma nanja ni kuri aria mari thiini wa bururi witu wa Kenya miena yothe na imaga ruhuho muthagathagitwo ni Ngai na mukahariririo ni Ngai ni tondu wa muthenya wa umuthi na ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuhe thayu na Ngai witu aromuhe gikeno na Ngai witu aromuhe gwitikirika maundu-ini mothe. Ndaria kirathimo iguru rienyu, ndaria kirathimo iguru ria mawira maria murutaga na moko manyu, na ndaria kirathimo iguru ria ciana cianyu, ndaria kirathimo iguru ria maundu manyu mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mari na ruo Jesu witu amathengerie ruo, aria marwaritie andu ao Ngai witu amahonie na amahotanire, na aria Ngai witu maranyamarika umanyamarure ni tondu ni uritha. Aria mari na kieha ngoro ndaria gikeno ngoro-ini cianyu, aria matari na thayu ndaria thayu, aria moimagarire mahunduko uria moimagarire ndugakue ngoro
tondu uhundukire wina ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wahunduka wina ũgima mwega wa mwĩrĩ, kwaya gukorwo maundu maria ugwiciragia ni ukuona matino ni undu unamona, kiria ugwiciragia ni ukwamukira ndunamukira, no ririkana wina hinya wa Ngai, wina ũgima wa mwĩrĩ na wina thayu na gikeno. Ngai akurathime na gwike wega, na Ngai witu akuhotanire. Turi thiini wa mahoya ma hwaini, Ngai witu arotuiguirira tha, Ngai witu arotuhotanira, Ngai witu aroturirikana, Ngai witu arotwamukiria twakaya. Ngai tutigithukanie na uru na mbara cia mithemba yothe, tutigithukanie na mibango yothe ya Saitani, tutigithukanie na uru wothe wa daimono, tutigithukanie na magongona mothe mahoi mihianano, tutigithukanie na aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio, aria metuaga Ayunani na tio, aria metuaga Ayahudi na ti Ayahudi, aria metuaga Ayunani na ti Ayunani. Ngai tutigithukanie na aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio, tuhonokie moko-ini ma ngeri ngero, aria mangigera ngero wira waku, aria mangigayukania wira uyu, aria mangigayukania kigongona giki, tutigithukanie nao ni tondu ni uri tha na tondu ni uri hinya. Aria Ngai kigongona kiama mari mbara na ithuĩ na miturire itu, aria mariagariurana na ithuĩ, gariurana nao ni tondu ni uri hinya. Uhoti ni waku Ngai na hinya ni waku maundu-ini mothe. Micii-ini itu ndaria thayu, biacara-ini citu ndaria thayu, mawira-ini maitu maria turutaga ma o muthenya ndaria thayu. Wihokeku waku Ngai reke wonekane, hinya waku muriithi mwega reke wonekane, utorania waku reke wonekane, na wihokeku waku reke wonekane. We niwe Ngai uria tugutungata, na niwe Ngai uria tuguturira. Twitigithukanitie na mirimu na ndwari ciothe cia Saitani, tugetigithukania na mitino yothe ya Saitani, na tugetigithukania na iroto ciothe cia kuma kusimu, iroto ciothe cia kuma rungu rwa iria, tugetigithukania na miario yaritio miuru iguru ritu, tukamicokia tunua-ini twaria mamiaritie, tugetigithukania na irumi turumitwo, ithuĩ itie tukinyirira na itie tunyita, andu aria matwendagira maundu ma uru, uru ucio ndui tukora na ndui tukinyirira, aria meriragiria miri ino itu mamitamburange ta nyama, matingĩmĩona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, aria meriragĩria mĩoyo ĩno itũ mone thikĩtwo tĩri-inĩ, ndĩngĩthikĩka igũrũ rĩtarĩtie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria marĩ ruo na ithuĩ na aria marĩ ruo na wĩra ũyũ, ũru ũcio ũrokira ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao, ũromacokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aria marĩ ũru nawe na aria maguthugundagira mbara cia mithemba yothe, uru uria maguthugundagira uromacokerera, uru uria maguthugundagira uroikara kwao micii gatagati-ini ka athuri ao na atumia ao na ciana ciao, no we wi murathime na gutire uru wathagiririo ugugukinyirira, gutire uru njathagiririo ukunginyirira thiini wa ritwa ria Jesũ mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Wonje uria njathagiririo ndukunginyirira, wonje uria wathagiririo ndugugukinyirira, ni ndaukanja thiini wa ritwa ria Jesũ. Mirimu iria wathagiririo, ona ikuo iria wathagiririo, aria magwathagiriria uru, Jehova muthamaki wa thamaki, ithuĩ twĩtigithũkanĩtie nao, tutire kindu turarianira kana turanyuanira, ati nigetha uru ucio ni ugutũkora. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, tutire ngwatanĩro na aria mari uiru na wira waku, na aria matari ngwatanĩro nawe, na aria meriragiria guthukia mĩĩrĩ ĩno itũ tondu ni hekalu yaku, na aria meriragiria guthukia kigongona giaku, tutire ngwatanĩro nao. Aria meriragiria kuharagania tiaitu, Jehova ta ũrĩa Johana eroiga, ati aria maturegire rĩrĩa twathuranĩirio nao matiarĩ aitu, na maturegire ni tondu ni maregire maguta maitu, ũguo tukiamũkanwo nao, twetigithũkania nao toguo Johana eroiga, na tondu wi Ngai utacenjagia, na wi Ngai utagarukaga, twi moko-ini maku. Aria maria maguta maitu, aria maria anointing itu, ndetia ugitiri mwega
kigongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ me guoko-inĩ gwaku, merĩithĩrie Ngai na ũmamenyerere. Ndaria ũgitĩri o kũrĩa mũndũ arĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa famĩlĩ ciao ciĩ gũkũ Kenya na angĩ famĩlĩ ciao ciĩ mabũrũri ma nanja, arĩa maraihanĩrĩirie families, ndamaiga moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Ngai nĩ ũtũragia andũ aku, tũtũrie no tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ nĩ ũtũragia kĩgongona gĩaku Ngai, tũria kĩgongona gĩkĩ, tũria wĩra ũyũ Mwathani, ũmenyerere arĩwe no ũgitĩre arĩa marĩ roho wa ũiru, arĩa marĩ roho wa muku, arĩa marĩ roho wa rũmena, arĩa marĩ roho wa kũnyarara, kũira kũmena mũndũ na maitho, icio ti citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, maitho maitũ nĩ makenagio nĩ ũmbi wa Ngai. Ũguo rĩrĩa ndakuona ngamenya wĩ ũmbi wa Ngai, ngakenio nĩwe, nganyitĩrĩra meciria maku na ngoro yaku, na ngetĩkia thayũ wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Twatigithũkania aciari aitũ na mathĩna ma mĩthemba yothe, twatigithũkania arĩa tũciaranirwo nao na mathĩna ma mĩthemba yothe, na twatigithũkania ciana citũ na mathĩna ma mĩthemba yothe, na ithuĩ twetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, tweyohithania na wega wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Twĩ guoko-inĩ gwaku mũrĩithi mwega, twĩ guoko-inĩ gwaku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, twĩhitha harĩwe mũthamaki wa thamaki, tũmenyete we nĩwe Jesũ witũ, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we twĩtĩkĩtie nĩwe mũhotani, na we twĩtĩkĩtie nĩwe mwene hinya, na we twĩtĩkĩtie nĩwe mwene thayũ, na we nĩwe mwene gĩkeno. Thayũ na ũtugi nĩ ciaku, twĩiga harĩwe mũthamaki wa thamaki, tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa tũhonoketie na ũtũhonoketie Ngai. Mũthamaki nĩ watindania na ithuĩ na watinda ũtũmenyereire, korwo nĩ thũ ikũragio, tũtingĩakorwo twĩho mahwa-inĩ ma hwa-inĩ, no nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai, nĩ wanjĩhokera na wehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, gũkorwo twĩho ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwa-inĩ, korwo nĩ arĩa marĩ muku na ithuĩ, na arĩa matwendagĩra maũndũ ma ũru, na arĩa matuorotaga na arĩa matũrumaga na ngoro na meciria, ona arĩa moimũkanagia irumi-inĩ ciao, nĩ tondũ wa ruo na gũturwo. Jehova Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ nĩ watũgitĩra kuma irumi-inĩ cia tũnua twa thũ, kuma irumi-inĩ cia tũnua twa arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio, watũhonokia no ũndũ wa gũtwenda, watũiguĩrĩra tha no ũndũ wa hinya waku. Saitani na mĩbango yothe yake wa mĩbangũra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ, kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mwene ũhoti, wĩ Ngai mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ we nĩwe wĩkaga maũndũ ma kũgegania, na we nĩwe ũtũtoranĩirie mũthenya ũyũ, we nĩwe ũtũhotanĩire nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Tũtigwĩcirĩtie no ũtwĩhokere ndagĩka ĩno, ithaa rĩrĩ na mũthenya ũyũ, no nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twakwambararia mũno we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Toka kore we Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, niwe weheragia ruo
kũhiha gĩthuthuragia ngoro ũkaithũria meciria tondũ ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno
arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũiganwo, nĩ wega no ũtugi wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai ũrĩa twendete. Mawoni nĩ maingĩ mũno ma kanitha ũyũ wa kanana, na Jaji ndũĩ nĩ atuaga cira na ũngĩ watuĩtwo handũ hana. Ona bũrũri nĩ ũciraga ta bũrũri wacirĩte handũ hana. Bwana asifiwe sana. Na ngakenio nĩ Ngai. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kagwacĩ gatungu-rĩ nĩ kwenjera. Na andũ arĩa marenda kũmenya mũno-rĩ nĩ nginya menjere mũno. Na nĩ menjagĩra biũ. No twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo rĩkoiga mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, na mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Mũndũ ũrĩa ũtendete kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Na niĩ ndikwenda gũtuĩka kĩrimũ kĩũru. Na nĩ njũĩ nawe ndũngĩenda gũtuĩka kĩrimũ kĩũru. Harĩ mũtumia ũnjũririe atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wahinga kanitha wa kanana-rĩ, na no ũrutani-inĩ tũrĩ thĩinĩ waguo-rĩ, watigia maĩ mũtũngi megĩtingia nĩkĩ? Ndamwĩra niĩ mwena wakwa nĩ mũiyũru. Ndanahoteka njĩra nĩkĩo tũrenda gũtahia. Bwana asifiwe sana. Na twaria na mũthuri ũngĩ, nawe anjĩrire nĩ mũkũrinũ, na anjĩra atĩrĩrĩ, wendi wake-rĩ, nawe meciria make ma kanitha ũyũ wa kanana-rĩ, ũbangĩirwo-ĩ, nĩ njarie kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ĩno yakwa gĩthire. Gĩathira nao nĩ mekũmenya nĩ gĩathira. Na njĩra gĩtingĩthira na gĩtingĩhũa tondũ nĩ ũrutani. Anjĩra niĩ ngũthikagĩrĩria mũno na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa na nginya ciana ciakwa ciothe nĩ akũrinũ. No ithuĩ nĩ twendete Mwathani Jesũ na nĩ tũthikagĩrĩria ũrutani waku. No gĩthima kĩu-rĩ tamba ũtige gũkĩhingĩrĩria. Haya, ũcio nĩ mũndũ wake wa gatatũ anga wa kana. Mwanake anjĩra ũngĩathekia njĩra, niĩ ndĩraingĩrire ira-ĩ, na ndĩraigua nĩ kũima mũroima kanitha wa kanana, mũgĩthi wa kenda-rĩ ngwambĩrĩria na inyuĩ, githĩ mũtigĩthiĩte wa nĩ thekire mũno tondũ araingĩrire ira na araigua nĩ kanitha wa kanana na nĩ hĩndĩ tũrarĩkĩrĩria. No tũkĩambĩrĩria wa kenda ndekuma. Nĩ ndĩkeneire mũno tondũ niĩ nyendaga gwĩkenera. Nyũngũ na tarenda ũrĩa maragia magĩkaga mũndũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Mũkĩambĩrĩria wa kenda tondũ wa kanana nĩ ndĩracereirwo ndĩraiguire o iratu. Nĩ rĩa mbere gũthikĩrĩria mũhunjia. Githĩ tiguo pastor? No ũkĩambĩrĩria wa kenda ũmenyithie ngũkorwo hau. Tũkwambĩrĩria nawe. Tũiga Ngai. Mwathani. Nikio waheanire ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra. Nĩ kũrĩ maingĩrire rũcinĩ, kũrĩ maingĩrire thaa mũgwanja, kũrĩ maingĩrire hwaĩ-inĩ, na atĩ mũcara no ciringi. Tarĩu biũ biũ korwo Jesũ arokire ira, ũcio mwanake ndangĩratigirwo. Tondũ rĩu wĩikarĩte tondũ nĩ acererwo nĩ kanitha wa kanana. Wa kenda ndegũcererwo. Nĩ thekire mũno mũno na nĩ ngenaga Ngai nĩ arehaga kaũndũ ga gũtũma rĩrĩ njigue nĩ ndacanjamũka. Mwathani arogocwo.
ni ndithikagiriria comedian, ndikoragwo na time ya guthikiriria comedian, na ndiri ndathie nyumba-ini cia mathekania, ndiri ndathie ona migithi, ndiri ndathie. Bwana asifiwe sana. Riu githeko giakwa kana mitheko yakwa Ngai ni amenyaga uria kumirehe, ni koragwo igikeno gya utungata. Ndarigwa atiriri ari na raithe ituka turari na kanitha ungi wa kenda aja muthomete wa mbere nginya wa kanana. Riu ndirari kumwathani, ndirokire riria kanitha oroimu ukiingirwo wa kenda ngukorwo hamwe na inyuĩ, na ndikoima na ndikuma, ndikaraga hau ndera Ngai nĩ thengio. Ucio nĩ ahonoka. Bwana asifiwe sana. Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Na tarekei ndĩmwĩre, kwĩ hĩndĩ King Ahab abataraga kũhorerio meciria, marĩ na ndungata ya Ngai Samuel, metheirwo mũndũ wa Wadĩndĩ man. Agĩthaka Wadĩndĩ, na no menya Wadĩndĩ nĩ tayaragia. Ona Samuel akĩrigwo atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, no nginya Ngai agagwethera ũndũ we wa gũtũma ũkene na ũmenye ũrĩ o wĩra-inĩ. Na we ũkiuga nĩ kũrĩkia ũrarĩkia kanitha wa kanana, kũrĩ maraingĩra mambanĩrie nawe wa kenda. Ũguo tũtirĩ ũndũ twĩkĩte, nĩ ta hĩndĩ tũrambĩrĩria wĩra ari na rĩithe witũ, nĩ hĩndĩ gwakĩa na ndũkae kũnoga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arabu anjĩra atĩrĩrĩ, tarĩu andũ acio maretwo hume nayo nĩ itangĩkĩenda kũmona niĩ, ona itakĩrĩ ndamaigua. Gwitũ gĩcagi gũtirĩ ndirĩ ndamaigua. Acio hume nayo ndingĩmenda niĩ. Na nĩ wega tũmenye, nĩ King so sorry, no wega tũmenye andũ acio meha. Niĩ ndingĩmageithia, ndarĩ mũndũ ũyũ rĩu nake oimire nakũ wa kũhũra Wadĩndĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩhũra Wadĩndĩ yake niĩ ndagĩthekera, na nĩngenaga nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Harĩa mwene ũhoro ekwenda gũkinyia ũhoro nĩ ekũgũkinyia. Wendi wakwa tiguo wendi wa Ngai. Wendi waku na wakwa tiguo ũratungata, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũratungata. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire kwao gũtirĩ andũ acio maretwo ahume nayo, tondũ arorire ona tata wao ti mũhume nayo na ndarĩ amaigua. Ndiye gwĩciragia ahume nayo hihi mahana atĩ. Na rĩu kĩ ndĩmwĩre, nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũndũ moĩ, nĩ kũrĩ ngoro itarĩ ũndũ ũngĩciũĩ. Rĩu ngoro ta ĩyo ũngĩmĩthinikania wage kũmĩruta kahora kahora. Na harĩ o kaũndũ kangĩ anjĩrire, niĩ gũka tũtungate nake, o kũrĩa ndĩrathiĩ akandwara, ndekũnogio nĩ niĩ. Na nĩ arĩ boda. Ndabatara kũguthũkio kũndũ nĩ erutĩra. Ndamwĩraga agĩũka Sunday tuonane kũrĩa njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩkeno nĩ kĩingĩ kĩa wĩra wa Ngai. Ũmũthĩ nĩngĩire na andũ atatũ marutĩte ũira, mahonoketio nĩ thakame ya Gatũrũme na mohoretwo.
na mohoro ri Ngai witũ ageka maũndũ manene mũno igũrũ rĩa mũtũrĩre wao. Bwana asifiwe sana. Umwajiri nĩ mũtumia wa miaka 55 ndarĩ athiĩ kanitha miaka yake yothe. Aciari ake matiũĩ kanitha. Kũrĩa ahikire matiũĩ kanitha. Anjĩra niĩ ona ti ndenda gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Na nĩahonokete. Tukiuga ihoya rĩa tomba nĩoigaga ndarigwo atĩrĩrĩ, miaka 55 mũndũ ũtathomire Sunday school atĩ ndarĩ athi kanitha. Anjĩrire ke ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩtarĩ yaingĩra kanitha. Niĩ ndĩna miaka 55 ngĩhika, ngĩgĩa ciana, na ciana ciakwa ona ndida cibatithia na nĩ athuri na atumia. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩ bodyguard ndĩgĩrĩire hau George Kiari. Wow, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Our God is faithful. Anjĩrire ti kanitha ndenda, nĩ kiugo kĩa Ngai. Nake ndaigua ena ũguũri ũngĩ. Na tondũ kanitha nĩ ndaregire gũthiĩ kanitha-rĩ, ndũkĩreke nyende kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ ndĩrathikĩrĩirie ndĩraigua gĩkĩngũra. Na mũndũ ũrĩa ũkũmũintroduce rĩ nĩ mũthuri wake. Bwana asifiwe sana. Atĩ tondũ harĩa arutaga wĩra taũni rĩ, mahingaga thaa 5 mũkawa-inĩ. Ngai amũrathime. Inyuĩ mũthikagĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ mwĩ nduka-inĩ cianyu, na inyuĩ mũthikagĩria mahoya ma rũcinĩ mũkĩhingũra biacara cianyu. Ũndũ ũcio nĩ ũngagĩria na wamakia. Ũguo na mũthuri wake rĩ, endete Theophilus tondũ gĩtonga gĩake kĩrĩa kĩmwandĩkĩte nĩ gĩthikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ arahonokania rĩ, na arahonokanĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, na ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na ndũkananyume muoyo wa tene na tene, tondũ indo ici cia thĩ nĩ cia gũthira. Ici indo andũ mahenanagia nĩgetha mone. Andũ matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, afarisai na andĩki marũa, na matigagĩrĩra nginya kĩara kĩao. Ũkuĩrwo mũrigo ũrĩa wĩ waku. Bwana asifiwe sana. Andũ matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ. Andũ makuithagia andũ mĩrigo mĩritũ nĩgetha mone thimũ ĩno, nĩgetha mone gacati gaka, Jesu akĩaria akĩheana ũhoro wa afarisai na andĩki marũa. Higa tutwaragia ũhoro wa hinga na njĩra ĩngĩ, no tũtiaragia ũhoro wa hinga mbeca-inĩ na matirio-inĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mĩrigo ĩrĩa tũkuithagio. Nĩngwĩciragia ũhoro rĩngĩ ona wa project iria tũkuithagio thĩinĩ wa makanitha.
nĩngwĩciragia ũhoro wa mĩrigo ĩrĩa tũkuithagio, na rĩngĩ mũgũkuithia mũrigo ndangĩtĩkĩra kũigĩrĩra ona kĩara gĩake. Ndera Ngai anjiguĩrĩre tha. Na nĩkĩo Paulo akinyire handũ akiuga, niĩ nĩndenogagia mũno tondũ nginya ona nĩnderutagĩra wĩra na moko maya makwa. Ndarora ndona arutwo a Jesu Kristo, ona Petro nĩwe warĩ mũtanduki wa njũa na nĩ mũgeni watũra nyũmba-inĩ ya Simeon, no atũraga atandukaga njũa. Ndera Ngai twaragia ũhoro wa ũhinga wa mĩario, no nĩ tũrĩ na ũhinga ũngĩ thĩiniĩ wa gũtitikithia andũ mĩrigo ta Farisai. Nĩ harĩ mũrigo ũngĩigĩrĩrwo ũtoima ũigĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ ũhinga. Nĩ harĩ mũrigo ũngĩkuithio ũtoima ũkuithio. Ndona nĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ wĩra ũngĩrutithio ũtoima ũrutithio. Ndera Ngai atũteithie mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai abatario nĩ bunda kana ndigiri, amĩgĩra nĩ amĩcokeirie mwene, na mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Nĩ amĩcokeirie mwene, ndambirwo nayo mũtharaba-inĩ. Ndera Ngai tũhe ũũgĩ wa mũrutĩre wa wĩra waku. Tũhe ũũgĩ wa mũtaũkĩre wa kiugo gĩaku. Nĩgetha tũtikae gũkuithia andũ aya mĩrigo ĩtarĩ yao. Tũtikae gũkuithia andũ aya mũrigo ũtarĩ wao. Ngũkorwo ndikae gũgũkuithia mũrigo ũtarĩ waku. Ngũkorwo ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Mũfarisai wĩna ũhinga ũrĩa Jesũ aragia ũhoro waguo. Ĩ nĩũĩ mũrigo wa wĩra wa Ngai? Nĩũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkuithia na hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ndĩ thĩinĩ wa Isaia 5 kamũra-inĩ ka 18. No ririkane twĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa kanana, na nĩ twĩrĩirwo kanitha ũngĩ wa kenda, na ndũkanahũthie mĩario ya mũndũ ũretĩkia kana mũndũ ũreruta ũhoro wa wĩtĩkio. Ndũkananyarare mwario ona ũrĩkũ, na ndũkanathinĩkanie ngoro ĩyo tondũ ndĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndirikanire mũndũ ũrĩa watuire temengaga na mahiga, egĩtaga Legion, arutwo ndaimono nĩ Jesu Kristo. He ciugo erire Jesu Kristo atĩ tũgũthiĩ nawe o kũrĩa ũgũthiĩ, tondũ nĩ ataũkĩrwo kĩno mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega. Mũndũ ũyũ nĩ atũma ndaũkwo ndĩ njaga, nĩ atũma njaũkwo nĩ mĩnoga ĩrĩa ndũrĩte nayo, tondũ ndaimono nĩ irĩ mĩnoga. Nĩ atũma thirwo nĩ gĩko kĩrĩa ndũrĩte nakĩo. Ironda nĩ ciahona, meciria makwa nĩ macoka nomo, kaba kũrũmĩrĩra mũndũ ta ũyũ. Akiuga nĩ ngũthiĩ nawe o kũrĩa ũgũthiĩ,
nowe Jesu akimwira aca inuka muciĩ. Atũmirwo muciĩ, akĩrwo inuka muciĩ, tondũ kwaya gũkorwo kwao muciĩ atata wao na cũcũ wao nĩo mamũtũmĩte gĩthaka akarangĩre ngũrwe. Rĩu muciĩ wambe wone mũndũ ũcio nĩ ohorwo, kĩhumo kĩambe kĩone mũndũ ũcio nĩ ahonio. Agĩcoka akĩrwo wathiĩ muciĩ ũcoke ũthiĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai, ũkeonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũkarute kĩrĩa Musa athanire kĩrutagwo. Iyo nĩyo deliverance ĩrĩa ya ma. Mwathani arogocwo. Ndarora ndona nĩ tũrabatara Ngai mũnene na gũtaũkwo nĩ ciana iria twĩ nacio cia kĩroho. Atĩ amba ũinũke muciĩ, kwamba gũtũmwo muciĩ nĩ kĩhumo kĩambe kĩone mũndũ ũrĩa nĩ ithuĩ tũrahocetie ndaimono thĩinĩ wake, nĩgetha irangagĩre ngũrwe gĩthaka, nĩgetha irangagĩre ũtonga witũ gĩthaka. Nĩho tũrahocetie ciondo cia mĩano, tondũ kũndũ wothe kũrĩ arogi, mamu wanyu angĩkorwo nĩ mũrogi, kwaya gũkorwo we nĩ wendaga gũtigĩra kondo gake korogi. Cũcũ wanyu angĩkorwo nĩ mũrogi na nĩwe ũtuĩtwo, kwaya gũkorwo nĩ kũranwo muoranirwo, nĩ tondũ wohonokia ũrĩa Ngai akũhonoketie, no nĩ angĩendire gũgũtigĩra ũrogi ũcio. Ũguo mũndũ ũyũ akĩrwo amba ũinũke muciĩ, andũ a muciĩ mambe makuone mamenye kwĩ Ngai matu-inĩ wohoranaga. Onawe nĩ ũtuĩkĩte ũira kĩhumo-inĩ gĩaku na ũgatuĩka ũira nyũmba-inĩ ya thoguo, atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũhonokanagia na Ngai wohoranaga. Bwana asifiwe sana. Ndĩreciragia ũhoro wa spirit ya diviners. Ngĩhoera ngurubu ndĩrahoyagĩra thĩinĩ wa Theophilus Church. Ndĩramakire mũno. Ũguũrio wa Ngai ndũhana ũguũrio wa mũndũ. Ũũgĩ wa Ngai ndũhana ũũgĩ wa mũndũ. Na ũmenyo wa Ngai ndũhana ũmenyo wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩhumo kĩa mũndũ ũyũ gĩkĩmenya mũndũ witũ kũrĩa tũraigaga ndaimono citũ rĩ, nĩ oimire gĩthaka, nĩ ahonokire tondũ nĩ ahonokirio nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Agĩcoka Sunday yakinya kana Saturday yakinya agĩgĩthiĩ thabatũ na agĩthiĩ kũgoca Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Gĩthaka-inĩ kĩrĩa wahonokeire na harĩa wohoreirwo, kĩhumo gĩaku nĩ gĩgwĩkĩra ũira atĩ wĩ mũhonokie. Kĩhumo gĩaku nĩ gĩgwĩkĩra ũira atĩ nĩ ũroiga Jesu nĩ Mwathani na nĩ areka maũndũ manene. Kĩhumo gĩaku nĩ gĩkuga Jesu nĩ Mwathani, tondũ ng'ania witũ nĩ ahonokire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Muciĩ kwanyu nĩ mekũruta ũira, no mere niĩ ndakũrĩirwo gĩthaka gĩtagwo Theophilus TV na Theophilus Church. Kĩu nĩkĩo gĩthaka gĩaku. Na nĩ marĩruta ũira moige kwĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ. Na ihinda rĩaku kũrutĩrwo ũira nĩ ikinyu, ariũ na ithe witũ. Ihinda rĩaku kũrutĩrwo ũira nĩ itũũra rĩaku nĩ ikinyu.
na itũra rĩu no rĩanagĩrĩra uririkane ona Nazarethi nĩ oigĩrĩirie Jesu nigetha mũrũ wa Ngai oige nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa wacurĩtio mĩtĩ-inĩ Ngai nĩ agũcurũrĩtie. Kũrĩa wacurĩtio ũrĩ ithaga rĩa ndaimono Ngai nĩ agũcurũrĩtie. Na mũgũcurũria nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na itũra rĩaku no rĩkũmenya kwĩ Ngai ũhonokanagia. Ngai arateithagia kũmũrathimĩra indo cia matho ũguo iria matamũkĩrire na moko mao na ciarĩ ciao, makĩaga gwĩtaũkwo na makĩaga kwĩmenya, njata ciao ikĩhurio, ũthii wa na mbere wao ũkĩhurio. Aingĩ anyu nĩ mwakorereire kũndũ baba wanyu akaga nyũmba ya mahiga na yakinyire mũthingi mahiga matatũ igĩkwama, akaga kiugũ kĩa ng'ombe gĩgĩkwama na ũhoro ũcio ũgĩkinya hau. Kĩrĩa gĩtamũkĩrirwo kwanyu mũciĩ we wĩna hinya wa gũkĩamũkĩra, kĩrĩa kĩũrire kwanyu mũciĩ wĩna hinya wa gũgĩcokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Kũrĩa angĩ kwao ũtonga warĩ mũnene mũno, no wathirire ũguo mũthuri ũcio akua na andũ makiuga atĩ mũndũ akuaga na indo ciake. Nĩ twarega aciari itũ gũkua na indo citũ. Ĩhĩ kĩrĩa kĩngĩarĩ kĩa baba na kĩrĩa gĩgĩakwa nĩ kĩnyitithanio nengerwo nĩ ngũmenyerera. Mwathani arogocwo. Ndigũitanga niĩ Mwathani. Ngai nĩ arandeithagia ũhoro ũcio mũno. Andũ a tondũ ũrona maũndũ mao mahurunjũkĩte ũguo na makaga kũhinga, ona aciari ao na maithe mao kwĩ maũndũ mao mahurunjĩirwo rĩera-inĩ, kwĩ maũndũ mambagĩrĩria na matirĩkaga, mambĩrĩirio nĩ baba wao. Tau nyũmba yanyu ya mahiga ĩgakorwo yakirwo mĩaka 30, ĩgakorwo yakirwo mĩaka 10. Ĩhĩ nĩ tũraregana na derailment spirit, na gwakorwo kwĩ mĩano yacuririo na rĩtwa rĩaku handũ. Muohorani nĩ Jesu Kristo na nĩ akuohorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ anjohorete. Angĩkorwo kĩhumo gĩaku gĩgwĩtagia na thĩna, nĩ twarega roho wa mathĩna. Bwana asifiwe sana. Njirigĩte kwĩra andũ a kanitha wa Njathainĩ makĩona ta ndĩroiga ũru. Ndikũhunjia na baithikiri nĩgetha nyoneke ndĩ mũrikĩru Ngai-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũikara maica ma thĩna nĩgetha woneke wĩ mũhonoku na wĩ mũrũgamu wega. Ibrahimu arĩ mũtongu na arĩ na thigari 318 na nginya heagwo indo nĩ athamaki akarega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũclaim maũndũ marĩa matarĩkire kwanyu, ũrĩkie na moke moko-inĩ maku na marĩke me maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Legion akĩrwo coka mũciĩ. Kĩhumo gĩake kĩamuona nĩ kũmaka kĩamakire. Githĩ ona angĩ nĩ mariganĩirwo nĩwe. Nĩ ũraigua ũndũ? Mwanake ũrĩa wa nyina wa ng'ani ũrĩa ũratũraga gĩthaka oigaga mbũrĩ atĩ Tamaka nĩ arahonokire. Tata wao ũrĩa wamũtũmĩte gĩthaka igua kamaka, akarigwo Ngai, ũrogi wakwa nĩ wathira hinya. Mama wao ũrĩa wamũtũmĩte gĩthaka igua kamaka, ndanakua, ndanakua, na tũrĩte temengete na mahiga na maciaranĩirwo na ng'ania na ng'ania. Ũreciria nyina wa mwana ũcio mwana oigire atĩa? Githĩ ona tiwe wathiaga kũruta igongona rĩa gwĩcokia ngatho kanitha-inĩ? Bwana asifiwe sana.
kihumo giaku kiana gutuma githaka uturi uthinikaga uturi uriragira kuo nitwarega thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni ndarega na Ngai ni aritha na Ngai ni ari hinya okorwo mami wanyu kana baba wanyu akuire premature death ithuĩ tutigũkua premature death ni ya daimono ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu ni twaregana na roho wa ikuo ni twaregana na roho wa premature death turi athuri turi atumia ni twarega na gikorwo ni urenda gukuo we ukue no ti ithuĩ ukue we wiki we uratwathĩrĩria gĩkuo na gũthira ni gukua we wiki amen aya matiekua nie ndiekua aya ni arathime nie ndi mũrathime family yakwa ndikua na ndithira Bwana asifiwe sana ni uĩ aciari aingĩ anyu makuire premature death ureciria gĩkuũ kĩu gĩtikũhĩtaga to ũkorwo mũthuri guo akuire premature death na ikuũ ingĩ nĩ gwathĩrĩrio ciathagĩrĩria andũ Mwathani arogocwo ni wega kurega na kurega biũ no gwatĩirie Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti ndũgetĩkĩre gũtitika mũrigo wa gĩkuũ ti waku we yaũre gũtitika mũrigo wa mĩrimũ ti waku wewe yaũre na wĩke mathabu ma rĩrĩa baba wanyu akuire rĩrĩa mami wanyu akuire rĩrĩa mũthuri waku akuire rĩrĩa mamu wanyu akuire ũrore mĩaka ĩyo wone akuire premature death atagĩkinyĩtie 80 atagĩkinyĩtie 70 Bwana asifiwe sana nĩ gĩkuũ gĩa gũikĩrio ũguo noguo tũrarengerwo ũtonga ũrĩa Ngai athĩrĩirie moko-inĩ maitũ nĩ ndarega indo ciakwa itikũhurunjũka na ndigũthĩna we nĩwe ũgũthĩna we ũraikara kando ũkoiga nĩ ndoha indo cia John gĩthirĩ nĩcio iratũmetĩĩa nĩ thĩna waku ona korwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani hiyo ni shida yako ona sirigidana kuna hihi ukarutira igongona ni shida yako Bwana asifiwe sana twatagararire ona twakimenyirio kiruta magongona macio atugitagarara ni twarega kuoherwo nginya ngari citu Bwana asifiwe sana ni twarega kuoherwo nginya migunda itu hiyo tumekataa ni twatagararire wi mucerere ni kuruta igongona riu ni yakura atagarara na ciana ciaku no ti itu Bwana asifiwe sana tara miaka ĩrĩa ũrerete ciana wi wiki wone muthuri ucio ni agĩrĩirwo ni gukinyeria miaka-inĩ yake ya ũkũrũ ona akĩagũrĩrwo kabuti ni mũrũwe no nĩ twana tũramwĩta guka no agĩathĩrĩrio gũthira no rore kĩhumo gĩaku kĩrĩa gĩgũtũmaga gĩthaka kĩrĩa gĩgũtũmaga gĩthaka kĩa gũkorwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa ũcio mũciaranĩirwo nikio niwe wendaga ũthire ũkue ũthire ũthĩne aya gũkorwo nĩ iwe brother ũcio mũciaranĩirwo niwe ũtendaga kuona kĩndũ kũrĩ we Legion erirwo amba ũcoke mũciĩ andũ mambe maconoke atata mambe maconoke acũcũ mambe maconoke aguka mambe maconoke Bwana asifiwe sana aithe na nyina acio makũrigicĩirie itũũra-inĩ mambe maconoke maiguĩte mwanake wa ng'ani ũrĩa ũragũrũkaga rĩ nĩ arahonokire arĩa mahocetie mĩeno yake ho makĩambĩrĩria kuga mbu magĩthiĩ kũrora ngoro ciao magĩkorwo nacio nĩ iraninirwo
utonga wa Ngai muno ni uguthira no tonga wa kuhoyanira uru ni uguthira thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Niwe ugukua we urahoera andu uru, ugukua no riganire. Bwana asifiwe sana. We urahoera andu uru, we utendaga kuona andu magitherema, we wi roho wa uiru. Wifu yako ni baraka yetu, wifu yako ni baraka yangu. Ebi na mbere na uiru, hiyo ni shida yako. No giki kirindi kia Ngai na andu aya Ngai o toria Jehova Ngai aturaga muoyo, kiria ciari ao matonire ni mekuona thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria Nding'uri na Waithira matonire mimi nitapata, na gutira makania njiaritwo ndi wa kaigana. Ona Gideoni ni wari munyinyi muno thiini wa nyumba ya ithe, na nio mari athini muno. No thamaki ni tondu wa Ngai ugikirwo moko-ini make, tondu Ngai ni amuthurite. Ni turabatara gutuanga maundu mamwe ma region. Ndugetikire kuhocio mutitu ukuire daimono kondo gake gagiko gatarukangu karua korogi na kabuthu na kanya. Ndugetikire. Mwathani rogoco. Tarora he miaka ikinyaga kwa nyugo gakuo, tondu gwi kigongona gitagia andu makinyia miaka 30 miaka 40 miaka 50 ni twaregana na magongona macio. Bwana asifiwe sana. Thiini wa ritwa ria Jesu. Tarudira ngona my mom akuira na 34 years. Ndera gona my sister ni 34 years. Ona ni ndaraga urujuga 36. Na 34 years ni aciarite ciana mugwanja. Nding'uri nake agiikaranga agikua na 64 years. 64 years ni miaka minyinyi muno. Iyo ni premature death, yote tumeikataa. Bwana asifiwe sana. Akorwo heja ta yatharirio ya thoguo na nyukwa yaku ndiguthario. Akorwo he kindu matonire magirirwo ni kuona nikio monohagwo, we ni ugukiona thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria ciari aku matagire ni ukugea. Witikie Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu acio magutumaga mutitu mere mathie maikare okuo. We kwanja wina nguo cia gwikira, na nguo cia gwikira ri citiikagirirwo mutitu, uguo umira bara uthie kanitha ukahoe Ngai. Maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Isaia 5 kamuraini ka 18, he kai andu aria magucagia uru na mihindo ya maundu ma tuhu mari na haroi. Ni kuri andu makugucagia uru, magucagia uru na mihindo ya maundu ma tuhu kai mari na haroi. Bwana asifiwe sana. O acio magucagia mehia na mikanda ya ngari. Ni mehia na mikanda ya ngari ni kuga te mikanda ire tatuikaga. Ni kuri andu magucagia uru mawerekeirie na kuriwe na mikanda itaratuika, no marerwo kai mari na haroi. Bwana asifiwe sana. Na methiini wa kanitha kuria mbere niyo maikaragira iti. Bwana asifiwe sana. He kai andu aria magucagia uru na mihindo ya maundu ma tuhu mari na haroi. O acio magucagia mehia na mikanda ya ngari, mikanda ire tatuikaga igucagia ngari. Magucagia uru mawerekeirie kuri githiri, magucagia uru mawerekeirie kuri miri wa ngari, kuri ni mundu iritu kai mari na haroi na mekunoga tuhu. Bwana asifiwe sana. Niyo wa Nding'uri na Waithira wetereire akue. Niyo Mungai Florence na Susan Muirori na ni mundu iritu na Waithira wa Njora na Miritere mwetereire akue. Aya gutire kundu marathie. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Niyo mwetereire mathine matuiki ati mekuruta wira wa tuhu. Kiria ciari ao matonire ni mekuona thiini wa ritwa ria Jesu na mathie iguru muno.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga hau magucagia ũru na mĩhĩndo ya maũndũ ma tũhũ, maũndũ matarĩ kĩene, maũndũ matarĩ kĩguni, no ũru mũtheri, nĩ ũiru mũtheri, nĩ ũhinga mũtheri, rũmena rũtheri, muku theri, waganu mũtheri, maũndũ kũgucia na mĩhĩndo. Kaĩ marĩ na haro. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwakĩmona? Marerwo marĩ na haro. Maũndũ ma tũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O acio magucagia mehia na mĩkanda ya ngari, na makoigaga atĩrĩ, ndakĩhĩkĩrĩrie wĩra wake aũrute narua nĩgetha tuone. Onamo maũndũ marĩa ũcio mũtheru wa Isiraeli ataranaga namo rĩ, matigĩkuhĩhĩrie moke tũmamenye. Meciragia irumi ciao nĩ irakonfirmwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩrumĩka mũkĩendana na mũtekwenda. Nĩ kũrĩ andũ matangĩoroteka mũkĩendaga na mũtekwenda. Nĩ kũrĩ andũ untouchable ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mageria gũthinĩkania mũrũ wa Ngai, ndathinĩkanire. Mageria kũnina riri wa kanitha, thutha wa Jesũ gũthenga, riri wa kanitha ndwathirire, tondũ riri wa kanitha ndũngĩthinĩkĩka. Bwana asifiwe sana. Mageririe kũng'aũrania a Paulo, matiahotire. Makĩgeria gwatũra kanitha wa arutwo, matiahotire. Kaĩ marĩ na haro. Bwana asifiwe sana. Ũririkane wĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Kanana, na nĩwe wĩkaga maũndũ maya, kaĩ wĩ na haro. Nĩ niĩ njĩkaga maũndũ maya, kaĩ ndĩ na haro. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 20. Kaĩ andũ arĩa matuaga maũndũ marĩa moru mega, onamo marĩa mega makamatua moru marĩ na haro. Inyuĩ mũhithanagia maũndũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ona inyuĩ mũthogothanagia maũndũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, kaĩ mũrĩ na haro. Maũndũ marĩa moru mũmatuaga mega, kaĩ mũrĩ na haro. Andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũyũ wa haro ĩno ririkane nĩ thĩinĩ wa Mathayo. Thithi kwĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ mabuku-inĩ ma nabii nĩ marĩtie maũndũ maingĩ mũno marĩa Jesũ Kristo atumũkaga na kanua gake. Kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ Afarisai na andĩki marũa hinga ici. O inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra, kaĩ mũrĩ na haro. O inyuĩ mũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kaĩ mũrĩ na haro. O inyuĩ mũgemagia mbĩrĩra cia nabii na nene na munyu igĩgathakario, no thĩinĩ kũiyũrĩte igunyũ na ngũmba cia tĩri. Kaĩ mũrĩ na haro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaĩ andũ arĩa matuaga maũndũ moru mega, ona marĩa mega makamatua moru marĩ na haro. O acio matuaga nduma ũtheri, naguo ũtheri makaũtua nduma. Ningĩ ũrũrũ makaũtua kĩndũ kĩ mũrĩo, nakĩo kĩrĩa kĩ mũrĩo magagĩtua kĩrũrũ. Kaĩ mũrĩ na haro. Bwana asifiwe sana. Githĩ to ũreyona haha kanitha-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Githĩ sari gũtirĩ mũndũ warahũkaga ũguo, akarora screen-inĩ ya Theophilus, agakora mbica ya kĩrengo Bishop John Gĩthiri, ũkaiguo rũrĩirwo, ũkarũrĩrwo, na niĩ ngokĩra haha ngarora ngona ũcio nĩ Purity Gracious, ũcio nĩ Maginyambura, ngaigua ndũrĩirwo. Kaĩ mũrĩ na haro. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa moru nĩmo mũratua mega.
maundu mohinga nimo mureta uthingu, maundu momuku nimo mureta wendo, maundu ma ruthuro nimo mureta uiguano. Kai muri na haroi inyua atongoria makanitha, kai muri na haroi. Bwana asifiwe sana. Rugama wega kiugo-ini kia Ngai. Tareke tuthikiririe kamũra-inĩ ga 21 uigua andũ arĩa meyonaga ta marĩ ũgĩ. Ndĩ wa mbere ndĩrakwĩrire twĩĩkĩre ho to twĩ kanitha-inĩ wa kana, na kanitha-inĩ wa kana no menye twĩigire nĩ wa andũ, nĩ witũ, twambe twĩrore, twĩre gĩcicio gitũ gĩa kwĩrora. Kai andũ arĩa meyonaga ta marĩ ogĩ, ona arĩa meyonaga ta marĩ na ũmenyi wa kũbarĩrĩra maũndũ marĩ na haroi. Nĩ kũrĩ andũ meciragia ũngĩtoria matarĩ ho. Tiwe wĩna ũmenyo wa kũbarĩrĩra maũndũ thĩinĩ wa kambuni-inĩ ĩno, thĩinĩ wa kanitha-inĩ, thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ waku, biacara-inĩ yaku, acio tio mena ũmenyi wa kũbarĩrĩra maũndũ. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni Roho Mũtheru wa Ngai. Kai andũ arĩa meyonaga marĩ ogĩ, ta marĩ ogĩ, ona arĩa meyonaga ta marĩ na ũmenyi wa kũbarĩrĩra maũndũ marĩ na haroi. Ndũkaneyone ta wĩ mũgĩ. Tiũkeihũria ũguo rĩu ũgaikara ũguo ũrorete andũ nĩ ũrĩa wĩ mũgĩ, atĩ waga gũka kanitha rĩu atĩ kanitha rĩu atĩ ndũngĩinwo na ndũngĩhoywo. Tiwe ũhoyagwo na tiwe ũrutanaga kũhoya. Arutwo merire Jesu Kristo tuonie kũhoya ithuĩ. Nake Filipu akĩhiũhia kanua, tuonie ithe witũ na tũkũiganwo, tondũ we nĩ ũragĩthiĩ ũratinda ũgĩtũhe ũhoro wa kahinda kanini na mũticoka kuonyona na kahinda kanini na kuonyona nĩ mũkanya, na tuonie ithe witũ tũkũiganwo ithuĩ. Tũrĩkie nawe tweterere ũcio ithe witũ. Filipu arĩ mũndũ wa kĩroho hiũkagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũririkane na nawe woigire mĩgate ya 200 rĩ, no igane andũ aya na ndarĩ namo onake enda kwambĩrĩria kuoya kondo acangithie hau. Mũraithe witũ Filipu, ndĩrĩciragia ũhoro wa Filipu ngatheka ndĩrĩ o nyiki, tondũ nĩndambũrũkĩtie wega mũno rũgano rwa Filipu. Na rũgano ndĩrakwĩra nĩndambũrũkĩtie ti rwa kwĩgũtha gĩthũri. Mwathani arogocwo. Haleluya. Athi akora kanitha wa Filipi ũrakarĩte, akamera ndamwĩra mũikarage mũkenete inyuĩ mũtigũthimbanĩria iromo haha, ndikũmũhunjĩria mũrĩa arakaru, ikaragai mũkenete. Rĩu andũ magathitũka, akambĩrĩria huduma. Rĩu ũrakarĩtio nĩ nyina wa ng'ania, rĩu nĩwe ũgakũhe muoyo. Ũrakarĩtio nĩ cũcũ wa cũcũ wanyu, nĩwe ũgakũhe muoyo. Inyuĩ nĩ aya, ikaragai mũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũgathitũka, arĩ wa gũthitũra. Bwana na kũndũ kũingĩ nĩ aragia kĩgũthũko. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũtungata ũyũ nĩ wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩra. Inyuĩ nĩ kũrĩ andũ makwendagĩria guoya ũmene mũndũ ũcio ũngĩ. Niĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩenda kuona ũngĩharĩria mũndũ ũcio ũngĩ na mwenake kanitha. Korwo nĩ Filipu nĩ kĩboko, we mũtikwaranĩria, tambai mwendane tũcoke tũhunjie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ mũtiraranĩria mũthuri na mũtumia korwo nĩ Filipu mũngĩamba kũhũrwo iboko na mwĩ kanitha. Mũthuri ndararĩria mũtumia, mũtumia ndararĩria mũthuri, ciana itiraranĩria na nyina, nĩ mamenanire. Inyuĩ
akaguthuka wenda muikare na thayũ na muikarage na gĩkeno. We mũkerira Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Ĩnĩ ũĩ arutwo Jesu Kristo moragagwo mũndũ kũringana na ũritũ ũrĩa arĩ naguo wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ arĩa mang'ũrĩkagia andũ mũno. Wona Petro akĩambwo ta mwathani nĩguo nonagwo ta areiganania na Jesu. No ũmenye nĩ ahetwo wĩra na agatuo ihiga. Nake akĩmenya tondũ inyuĩ mũrenda kũnjiganania na mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Wona Mathayo agĩatũrwo na ithanwa. Bwana asifiwe sana. Na akorirwo agĩthoma watho wa igongona. Aharagĩrĩria gũthiĩ higo kĩruta igongona handũ. Mwatũrei mũtwe athenge ũcio mũtikareke ang'othe. Tondũ okĩrĩria gĩtĩ kĩu kũrĩa nja tũtikuona gwa kumĩra. Njikani ũrĩa wagĩa na ũritũ wa kũmenya makwĩre ũguo nĩkĩ. Tatuiria kĩrĩrai. Bwana asifiwe sana. Urore nginya gĩkuũ kĩa mũndũ ta Toma. Nĩ mũndũ ũrathowwo na tho, nĩ mũndũ ũrendwo aigue ruo mũno tondũ wa ngarari. Tondũ Toma nĩonekaga ta ngĩricũkwo, oige Jesu ti mwathani. Athowwo rĩa mbere makaririkana ũyũ nĩwe wagire gũthikĩrĩria mũgambo wa arutwo. Akiuga kwenda kwĩyonera. Tareke tũmũthoe na tho tũigue kana nĩ ekũrega Jesu ũyũ. Agĩthowwo rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ ndakanire Jesu. O mũndũ na level yake ya wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Stefano ririkana nake arĩ mwĩnyihia mũno. Nĩ ndore kũgũthwo kofi kwa akuiga ngai mwanjũria kĩ. Ndikanĩrwo na twagĩthemba kĩu. Akagũthwo ihiga akuiga ndabala mandona igũrũ rĩhingũkĩte. Hallelujah. Ucio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Mwathani arogocwo. Amen. Tigagai kwĩona ta mũrĩ ũgĩ. Reke ndigage kwĩona ta ndĩrĩ mũgĩ. Tirua tiwe nĩ ũĩ gũcora. Wewe wĩ mũcori. Bwana asifiwe sana. Johana nĩ wĩtĩkio. John nĩ wĩtĩkio. Nake ũyũ tũkũmũgeria tũtigĩre nĩ twainainia wĩtĩkio ũcio wake. Na tũkũmũruta nginya kũrĩ andũ. Aikirio maguta-inĩ aiguage tarĩ macanjĩrũ mwarĩ. Na indo maguta matherũkĩte ũguo kakakakakaka. Tondũ faith yake yarĩ igũrũ. Wĩtĩkio wa Johana ĩkotarona mũndũ wateo gĩthima-inĩ kĩa Patimo agathiĩ agakũrĩra nakũu. Agacoka koima kuo. Etereirwo kĩarumane. Mũthuri mũkũrũ. Anyitĩtwo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Andũ arĩa mamũtũmire gĩthima kĩa Patimo me mwena ũyũ. Arĩa mamũrugĩte na nyũngũ me mwena ũyũ na nĩ aramona mũthuri mũkũrũ. Akamera andũ. Onai wendani ũrĩa ũkĩnenehete. Ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Na hĩndĩ nĩ kũnyitĩrĩrwo aranyitĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ faith. Bwana asifiwe sana. Nginya kanitha ũkamaka atĩ ti mũndũ ũcio iga atĩa. Githĩ ndarokirie mũthuri mũkũrũ na ararũgama kĩgongona-inĩ rĩngĩ kĩrĩa gĩatigĩirwo aruka nĩ Paulo. Agacoka ndanatũruma na ndanatuorota. Ona ndanatũthinĩkania ndanatũikia mĩario. Bwana asifiwe sana. Atĩ ararũgama akoiga ona iwendani ũrĩa ũkĩnenehete.
ndiretereirwo thira nĩ maguta ndinathira na ndagwete ũhoro wa maguta ndagwetirie ũhoro wa gĩthima kĩa Patimo oigirio nĩ iwende nĩ ũrĩa ũnenehete ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno ũmũthĩ ayai ũrorogamia mũndũ kanitha thiambĩrĩro wake hau mareciragia ndigũtobora manyonete ũtukũ ngĩhĩtũka nĩmegwĩtĩkia Ngai wakwa nĩ Ngai tondũ tũtingĩhota kũgĩa na faith ĩtarĩ ya kuorota teyo ya Johana mwendwa Mwathani arogocwo na nĩerĩte kanitha mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai na niĩ mwĩhoke nĩ kũrĩ na mũciĩ ũrĩa twĩriragĩria nyũmba ya awa kwĩna itũũro nyingĩ mũno na korwo gũtirĩ nĩngũmwĩra niĩ ndĩ Johana nĩngũmũmenyithia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni faith ndakwĩrire ibuku rĩa Johana tondũ Ngai witũ nĩ ekũhe ũũgĩ wa kũhota kũrĩthomithia no menyo rĩrĩ hinya warĩo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ũhoti warĩo. Tarĩu ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana hanini tu hani ĩkoragwo kũ Johana Injili thĩinĩ wa ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 6 nĩho ngwethaga kamũra-inĩ ga 27 maandĩko moigaga atĩrĩrĩ hanini tu tigagai gũtungatĩra irio iria ithiraga tigagai gũtungatĩra kĩrĩa gĩthiraga tigagai gũtungatĩra irio iria ithiraga tungatagĩrai irio iria cikaraga nginya muoyo wa tene na tene. Ithuĩ tũtungatagĩra ngima na nyama yakwa wacira. Johana nĩ atũkanirie Mwathani arogocwo irio cia nda akiuga tigai gũtungatĩra irio iria ithiraga. Na nĩ ũĩ irio itikaraga mathaa 12 mwĩrĩ. Arĩ no rutani wĩ thĩinĩ mũno no rutani wĩ igũrũ mũno na arĩ mũndũ wĩna ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũthikĩrĩrie haha no nyite makoragwo marĩ arutwo atatũ James, John na Peter. John niwe wagaire kĩheo kĩa ũũgĩ ũrĩa wamaumanĩte na kũrĩ Ngai na andũ arĩa ũngĩ matiaragia mũno no maragia mũgambo ũraiguĩka. Tigagai gũtungatĩra irio iria ithiraga. Tungatagĩrai irio iria cikaraga nginya muoyo wa tene na tene iria mũrũ wa mũndũ akamũhe amu nĩwe mwĩkĩre mũhũri nĩ ithe Ngai. Ta wĩcirie kiugo kĩu. Ithuĩ ona tithuĩ twĩkĩrĩtwo mũhũri. Oigire mũriũ wa Ngai niwe wĩkĩrĩtwo mũhũri nĩ ithe Ngai. No ũhoro ũyũ wa mũhũri nĩ tũkũwona kũndũ kũngĩ o awarĩtie thĩinĩ wa kũguũrĩrio na tũcoke tuwone thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Isaia. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio wa Johana ndinamenya woka nĩkĩ
ndiũ kana nĩkĩo ciara gui wa comment oiga nĩ arugirwo na nyũngũ nĩ ũgĩ nĩ wĩtĩkio na ciugo iria aragia nditũ he ciugo mĩthemba mũgwanja na ciugo imwe iria Jesu aririe mũtharaba-inĩ ciugo mũgwanja cia mũtharaba Johana nĩ arĩtie ciugo cigana ũna. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. No rwĩmbo mũinaga ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ kwanja na thauti njega no ndoĩ kũrĩa irĩ tũngĩciga mũno ngoro-inĩ citũ ciatũruta kũmũcaria mũkũri ũrĩa watũkuĩrĩire mũtĩ-inĩ tũmũcarie mũkũri mwathani witũ tũmũcarie mũkũri mwathani witũ na ciarĩkia gũkinya thaa thita gũkĩgĩa nduma nginya thaa kenda gĩtama nĩ ũkũmenya harĩa gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkĩrire harĩa maandĩko marĩ gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka ciugo cia ti ciugo kiugo gĩake kĩa mũthia nĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ngwendaga ũnyite nĩ tigai gũtungatĩra irio iria ithiraga na kiugo gĩkĩ ũnyite na ũkururĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciugo imwe cia iria nditũ mũno ciaragio irĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio wa mũndũ ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũrĩ hamwe andũ a Ngai kana nĩ tũrire. Reke twambe tũcoke na harĩa ũguo tumaĩ nĩgetha ngakũria rũciũ tũrathomire Johana cigana ũriganĩrwo tondũ mũcokete kũriganĩrwo. Twathoma Johana 6 mũraini wa 27 ngĩmuonia hinya wa ciugo iria Johana mwendwa ahũthagĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ciugo imwe cia iria cianahũthĩrwo nĩ anabii a Ngai a tene Isaia, Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andĩkai handũ na mũtikae kũriganĩrwo. Tuma Isaia cigana Reke tũigĩre kamũraini ga 22. Isaia 5:22. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩu kĩnyite. Hĩ kaĩ andũ arĩa me hinya wa kũnyua ndibei na makohĩgĩrĩra ũthondeki wa kĩndũ kĩrũrũ gĩa gũtũma andũ marĩo marĩ na haro-ĩ. Arĩa mohĩgĩrĩire gũthondeka mĩrati na marĩ na haro. Nĩ njũĩ kwanyu nĩkuo kwarugagĩrwo mĩratina na kwanyu nĩkuo kwarĩ kĩgongona kĩnene kĩa njohi na guka wanyu kwanja mĩrutagĩra igongona life. Bwana asifiwe sana. Matahagia na rũhĩa na ũthamaki wa rũhĩa wĩ hinya waguo makamĩita thĩ makoiga gũkũ njohi ndĩkanathira na ndĩkanoime niĩ ndarĩmire tene na mwĩtotoro. Na ũmenye kwanja hĩndĩ ĩyo athuri a tene rĩ metaga atumia ao rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Wangari Wangari nengerera rũhĩa rũu. Wangari nĩ kũigua taraigua Wangari yoho ndũnengererie ndahi ĩyo. Nĩ kuona ũtarona athuri a rika rĩakwa nĩ mokire kenjoke
Ũgagĩũka ũkareherwo ndahi, kamĩkĩra rũhĩa-inĩ, ũkamba kũmĩtuĩra rĩera. Nĩkĩo gĩtũmaga ona ciana ciaku igeraga igũrũ cianyua ciarĩo. Rĩera rĩa kwanyu nĩ rĩathũkirio. Bwana asifiwe sana. Gacoka Kenya gĩkagũthwo na haha thĩ tandiũ kĩũragio kĩ. Gacoka gagĩitwo thĩ. Magongona ma caitani ma ndaimono. Ndoiga gũkũ Wangari. Nĩwe wewe ngatha yakwa. Nyita sama. Ũndorere kana nĩ hĩu. Ĩgaitwo thĩ. Na nĩ ũthamaki wa rũhĩa ũraita njohi thĩ. No ũthamaki wa rũhĩa wĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Rĩu ciana ciaku itũraga igereire rĩera-inĩ. Kũu ũguo. Tambata kĩengei. Ũguo. Ithiĩte ũguo. To rĩera rĩa kĩhumo kĩanyu nĩ rĩarogirwo. Nĩkuo yarugagĩrwo, nĩkuo yaitagĩrwo thĩ. Na ĩgatuĩrwo rĩera. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme na nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Rĩera rĩu nĩ twarĩtheria na thakame ya Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ Kabegũ nĩ ekũndehera tũmaĩ. Nĩwe ũkũndeheire tũu. Nĩ arehage narua ndacerithagĩria. Bwana asifiwe sana. Ũguo wona mũthuri waku agĩkoma mũtaro, nĩ igongona rĩarutirwo mbere ya athuri. Na makoiga iroro manyambo, njohi ndĩkanage, mbũri ĩgacoka ĩkagwa, tondũ hĩndĩ ĩyo mbũri ciakĩrĩ nyingĩ. Na mũtumia angĩahĩtirie ahĩngwo akĩrehe Kenya rũhĩa rũu kana ndahi ĩyo, agwe mũrango-inĩ, mbũri tioyagwo na mbũri. Ũmũthĩ ũyũ no ũngĩgwa nginya mbabu ndũngĩoywo nginya ona ngũkũ, nĩ ũkĩre wĩribaribe ũinũke, nĩ waigua? Hĩndĩ ĩyo mbũri ciakĩrĩ nyingĩ. Twĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Twĩna hinya wa kũmomora na gũthatia irumi ciothe ciĩ rĩera-inĩ iria ciagiririe ciari itũ mamũkĩre ũtonga wao. Nĩ ithuĩ tũkũwamũkĩra. Kĩrĩa matagĩire nakĩo nĩkĩo tũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩkĩo onaga ona ũmũthĩ ũyũ nginya ona ũkĩnyua mũcinga, nderirwo nĩ Josephine Wanjoya na Ruth Kimani na mũndũ ũgwĩtwo etagwo Gathoni, ũyũ mũrata wakwa ũyũ pilot witũ wa Theophilus, atĩ etagwo mũcinga. Nĩkĩo onaga nginya na mabũrũri ma Rũraya yagũrwo mamĩroragwo makamĩgũta na ndiũ nĩkĩ yũragio. Pũa! Yambaga kũhũrwo nĩ kĩhumo ĩgaikio. Ngai no mwĩhokeku. Jose tatuĩkĩra rwĩmbo rũrĩa rwa njũri, Wairimu mũthĩ nĩwe warehe tũmaĩ, ndehera tu. Ĩkĩra rwĩmbo Jose nyambe ngunde tũmaĩ ngĩthekaga hanini. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Mwirereri wĩra
tiwe wonire Esau mena Jakubu na tondu wewe mwioneri ukirorera Jakubu ugikenio ni Jakubu ukimwenda na ngoro yaku ukimushenjeria ritwa Ngai wewe mwioneri Ngai wewe Ngai mwioneri weyonagira mwioeri weyoyagira mwirereri wireragira gegena igakinyanira Ngai wewe Ngai mwioneri weyonagira mwioeri weyoyagira mwirereri wireragira gegena igakinyanira Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mara inbox. Ndĩranyita ndũmĩrĩri cianyu na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Hallelujah. Thayũ wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22. Aya andũ arĩa me hinya wa kũnyua ndibei na makohĩgĩrĩra ũthondeki wa kĩndũ kĩrũrũ gĩa gũtũma andũ marĩo marĩ na haro-ĩ. No igua andũ acio marĩ na haro. Mwathani arogocwo. Nao nĩo matuaga mũndũ mwaganu atĩ nĩ mũthingu nĩ ũndũ wa ũrĩa mahakĩtwo, nake ũrĩa mũthingu makamũtua makamũthahĩria ũthingu wake. Kamũra-inĩ ga 24. Tondũ ũcio o ta ũrĩa rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki rũcinaga itira iria itigĩtwo mũgũnda ikaninwo biũ, o na ta ũrĩa nyeki ĩrĩa nyũmũ ĩgũaga thĩ yahutio nĩ rũrĩmbĩ rwa mwaki-rĩ, ũguo noguo gĩtina kĩao gĩgatuĩka, o ta kĩndũ kĩbuthu, o nakĩo kĩro kĩao kĩgũrũkio na igũrũ ta rũkũngũ. Kĩro ũririkane nĩ ciana. Menyerera ndũkae kũgũrũkĩrio ciana ciaku nĩ tondũ wa gũthahia kanitha wa Ngai. Nĩ mathaa mathira, nĩ gũkorwo nĩ maregete watho wa Jehova mũnene wa ita na makamena ndũmĩrĩri ya ũcio mũtheru wa Isiraeli. Ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ tũcinyararĩte ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩrona ũhoro wa mĩako kũrĩka na andũ nĩ matũma mũno inbox-inĩ yakwa. Ona no kũrĩ kũngĩkoragwo spirit ya kũgũra makari makũrũ matathondekekaga. Gũka wanyu agũrĩte gĩkari gĩkũrũ gĩkĩmũrema. Baba wanyu akĩgũra gĩkari gĩkũrũ, ona we wagũrire gĩkari gĩkũrũ na gĩtithia na roho wa gũkomia mbeca. Aca tugire kĩrĩa aciari aitũ matamũkĩrire nĩ tũkwamũkĩra, na tũtuĩrie kĩhumo gĩa ikuũ gĩa aciari aitũ na athuri aitũ na atumia aitũ. Tũmenye makuĩte premature death. Akorwo makuĩte premature death, tũregane nayo, tondũ nĩ kũrĩ kũndũ gĩkuũ kĩu gĩthiũrũrũkaga thutha wa mĩaka 3 gĩgoka gĩkagĩra mũndũ, na mĩaka 3 mũkoragwo mũriganĩirwo. Mĩaka 2 gĩgoka gĩkagĩra mũndũ, mĩaka 3 nĩ twarega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Andũ a Ngai mũrĩ okuo. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani,
uga thutha wakwa. Jehova mwene thayu na mwene ũhoti, we ũhonokanagia. Honokia ũtukũ ũyũ kana ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno. Ngumbũre gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ ndatigana na mawĩhia na mawaganu makwa, na nĩ ngũtũũra ngũgocete Ngai. He hinya na thayũ na ũhotithie kumbũra na kwaria ũhoro waku. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai mahonokie. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai no matũũrie wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha mathomithie na marute kiugo kĩo rĩo hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, ariũ na ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ ngũthiĩ ribu ya thikũ cigana ũna, no nĩ harĩ mũtumia ũmwe ũthekereire mũno anjĩra atĩ Bishop ũraga gũthiĩ ribu nĩkĩ? Tondũ mũtihete leave allowance. Ona inyuĩ kwanyu mawĩra-inĩ githĩ mũtiheagwo leave allowance. Mũrenda thiĩ moko matheri. Ithuĩ tũtikũina rwĩmbo rũrĩa rũinĩtwo tene tũtoĩ meaning yaruo. Te moko matheri o ũguo ndũnge mũkũri wakwa. Ĩhĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ na kĩndũ. Ũguo nĩwe njetereire ũhe kĩndũ gĩtagwo leave allowance. Sawa sawa? Wona wanengera niĩ no gũthiĩ leave ya thikũ 2 kana 3. Na nĩkĩo ũrona rĩmwe ndiraingĩra rũcinĩ nĩgetha nyambe hũrũkie meciria kũringana na watho wa ndagĩtarĩ, tondũ ndĩrerirwo ndĩ mũnogu mũno. Na ndarora ndĩrona nĩma. Na kũrĩ mũndũ wanjĩrire kuma mabũrũri ma nanja akĩnjĩra ndirona ũtĩrĩte mahoya ma Friday, ndirona wagĩte gũthiĩ kanitha, ũguo nĩ njũĩ ũguo ũroiga wĩ mũnogu. Na hĩndĩ ĩyo arakwĩra ũguo, onake arakũinĩra rwĩmbo moko matheri thiĩ atĩa. Niĩ ndĩrabatara leave allowance ya CEO waku thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na ndĩkiumaga handũ hangĩ, yumaga harĩwe. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa athomu matirakĩnyita leave allowance nĩkĩ? Andũ angĩ mareciria nĩ mathaa. Ta rĩu to Teresa mareciria leave allowance rĩ, atĩ nĩ mathaa ma kuongererwo. Ĩhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuona rũciũ kĩroko Ngai witũ ahotithia. Na tondũ Ngai nĩwe ũgayaga mathaa na mahinda, Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria hinya wa maũndũ mothe, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũtoranĩria. Mwathani arogocwo. Goko rĩu nĩ kahonu gekĩtwo gatũnganĩte na ndagĩtarĩ wa physiotherapy, na aranjĩra John Pumzika Bishop. Ngamwĩra watu wangu hawajanipea leave allowance niende, na siwezi nikaenda mikono mitupu. Alafu hau ngahũthĩra thimo ya gĩthweri, mikono mtupu haura ũkarigwo yaingĩrĩra ha. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Maũndũ mothe no nginya mabangwo wega na maikare wega, nĩgetha ona ndathiĩ thikũ 2 kana 3 kũhurũka rĩ, alafu thaithe kamami ndikere na rĩu kamami onawe rĩ, onawe ndarora ndĩrakĩona wĩ mũnogu. Kamami reke twĩhe leave. Thikerĩte rĩu nĩ kwambĩrĩria gũtuĩka mũthuri wa gũkinya tene, alafu gwakororwo ngetĩka nĩ tondũ wa gũthiĩ leave. Tondũ ndagĩthiĩ ndĩ nyiki ndagĩka kĩ, na no ndĩrĩtagio mbeca cia cumbĩ na kũu. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thayũ wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, no ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na ndamũtũma kĩama gwĩka mami mũmere mũkere getĩkĩre ona kuoya leave ya thikũ ici na nijo ya thikũ ici. Yes, God bless you. Tuonane rũciũ.
Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ino ni Theophilas TV, murata wa Ngai.
Ibirania 10:23 nginya 25 ningĩ nĩtũrũmie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania nĩ gũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩtwĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022. Nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware ciahanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen.